TV, Mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyihiria mũno. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mutumia ono
makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wa
Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ, na rĩu no ũtwĩrorere mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo, na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ, no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. mahoya mahana ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene, tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ, acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kurehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai wewe Ngai
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twagwĩtigĩra mũno Mwathani witũ na twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, ona twagũtũũgĩria nĩ tondũ wa ũhotani waku. Theria meciria maitũ ona ngoro citũ, theria nginya mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mahinda maya watwĩhokera, gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ no tungata ũrĩa ũtũhete no ũndũ wa gũtwenda. Nĩ ũtũiguĩrĩire tha na ũgatũhotanĩra, nĩkĩo watũkinyĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na ithuĩ nĩ tũkũnyiha mũno na tũkwambararia mũno tuge wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku. Ũgocagwo gũkũ thĩ guothe na ũkagocwo matu-inĩ nĩ tondũ wa ũtorania waku, ũrĩa ũratoranirie gũkũ mũhuro wa riũa na ũranengerwo wathani wothe wa thĩ na wa igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũũgĩra mũno. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Ririkana ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte haha no ũndũ wa we gwĩtĩkĩria gũkorwo tũgomanĩte. Nĩ harĩ na ũrĩa tũbangĩire na ũrĩa tũthugundĩire nĩ tondũ meciria maku matihana maitũ. We tũthugundagĩra maũndũ mega na ũgatũbangĩra maũndũ mega, no tũtikuhagĩrĩria metha-inĩ yaku na tũtirĩagĩra ho nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ, ũmĩgomithanagia nĩgetha ũmĩarĩrie na ũmĩhe na ũmũhe guũrio na maũndũ marĩa marĩ ho. Ũkĩmakania no ũmagomithanagia, no ũkĩmarathima no ũmagomithanagia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, ũyũ wetĩkĩra tũgomane hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge aya mũthamaki wa thamaki meharĩrĩirie kũigua kuma kũrĩ we. Ndingĩhota ũtahotithĩtie na ndingĩtũma ũtandũmĩte. Ndingĩaria ciugo cia ũgĩ na ũmenyo itateithĩtio nĩ Roho waku mũtheru. Nĩ ndahoya gũteithio nĩwe, nĩ ndahoya gũtongorio nĩwe. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we Ngai ũroraga athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya othe ndamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmaririkane na ũmatoranirie na ũmarũĩrĩre. Ũhatanagĩra andũ arĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai. We wendire Isiraeli ũkĩmaruta ũkombo-inĩ moko-inĩ ma Firaũni, warĩ mũũragani mũhoi wa mĩhianano. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ rũgendo rwa Isiraeli ona rwaritũha. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wamahũthĩirie nĩ tondũ warĩ hamwe nao. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma, thũ nĩ ciamenyire atĩ we wĩ Ngai wa Isiraeli. Oragani nĩ mamenyire atĩ we wĩ Ngai wa Isiraeli. Arĩa manyitanaga mĩgwate nĩ mamenyire atĩ we wĩ Ngai wa Isiraeli. Arĩa mambararagia thamaki wa nyoka matongoretio nĩ Firaũni nĩ mamenyire nĩ ũthuranaga no kamũrana na watua gwĩka ũndũ nĩ wĩgocithagia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Wĩgocithagia na hiũ iria nduhu iria itarĩ njũgĩ nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we wĩ Ngai. Niwe mwene ũgĩ na niwe mwene ũhoti, niwe mwene ũmenyo, Ngai kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Twĩiga moko-inĩ maku tũkĩenda kũrutwo na gũthomithio nĩ Roho mũtheru wa Ngai. Twĩiga moko-inĩ maku tũkĩenda gũkanio, na nĩ ndĩretĩkia tũigwe na matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ na ma kĩroho no tũgũkanĩka. Tha ciaku nĩ nyingĩ na nĩ citũkinyĩrĩire, nĩkĩo ũratũgũthũkĩra mũthenya na ũtukũ, ũgĩtwarĩria no ũgĩtũkania ũhoro wa kwĩrira mawĩhia na mawaganu maitũ. Thĩno Ngai kĩgongona kĩa ma ĩiyũrĩte mĩtangĩko na thĩna, ĩiyũrĩte nduma ndumanu, ĩiyũrĩte gĩkuũ gĩtheri, ĩiyũrĩte mathĩna maingĩ, ĩiyũrĩte ũhoi wa mĩhianano, ĩkaiyũra andũ maranyũrũria kiugo gĩaku. Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra nĩ tondũ nĩ ũtũtigithũkanĩtie na arĩa maranyũrũria wĩra waku. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na arĩa maranyũrũria kiugo gĩaku. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Jesũ thamaka meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ ũhoti waku nĩ mũingĩ Ngai. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Aya athuri me moko-inĩ maku,
atumia aya me moko-inĩ maku, anake na airĩtu me moko-inĩ maku, ona ciana nyinyi. Ruo rũrĩa maragerera thĩinĩ waruo nĩ tondũ wa kũgiyo nĩ mĩĩrĩ, ndamaiga moko-inĩ maku nĩgetha maririkane na matoranĩrie. Mathĩna ma mĩthemba na mĩthemba marĩa andũ aku maragerera thĩinĩ wamo, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku na ũnene waku. Nĩ mahotanĩire na nĩ maririkanĩte. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrigithĩtie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa families, no nĩ wĩkĩte wega nĩ tondũ nĩ ũhonanĩtie, nĩ tondũ ũguo nĩguo ugĩte nĩ ũgwĩka. Ithuĩ tũrũthagĩrĩria hinya witũ kuma harĩ we, na tondũ woiga ndũigũkagwo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. No nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũronekanire mũtharaba igũrũ, na ũroiga wĩra nĩ warĩka, nĩ thengio nĩ gũtũcimbĩra gĩtira tũtangĩrahotire gũcimba. Ũraruta igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, rĩretĩkĩrĩka na ũraigwo handũ ha gũtĩĩka guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai wa igũrũ, tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Rĩu Ngai wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ twakwambararia mũno na twakwĩnyihĩria mũno. Ithuĩ tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, tũgomanĩte nĩ tondũ nĩ ũtwendete na ũgatũhe mweke ũyũ Mwathani nĩgetha twaranĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngoro citũ ciumiranagio nĩ Roho waku Mũtheru, cikanyitana na ikendana na tũgatwarana na kiugo gĩaku. Wĩra waku nĩ tũkũruta ũrĩa ũheanĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndongoria na ũhe hinya na roho wa ũũgĩ, ũmenyo na ũtaũku mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mawĩra-inĩ, ona angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndũkae kũriganĩrwo nĩo. Wothe waigua kiugo gĩkĩ Mwathani nĩ ndamuohora. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ mohoka, arĩa mohetwo nĩ mathĩna matiganĩte nĩ mohoka, arĩa manyamarĩtio nĩ manyamarũrwo, na arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya, na arĩa maratangĩka Ngai kĩgongona kĩama nĩ wamongerera ngwatanĩro njega magũgũtangĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie Ngai kĩgongona kĩama. Niĩ nĩwe ũĩ wĩra ũyũ nĩ waku, nĩwe ũĩ wĩra ũyũ nĩ waku, tondũ nĩwe wambĩrĩirie Mwathani. Nĩwe ũheanĩte wĩra ũyũ, na rĩu wĩ moko-inĩ maku. Ũrute Ngai kĩgongona kĩama ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ gũtũhũthĩra ũtũhũthagĩra ta indo ciaku cia wĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Theria njĩra ciothe Mwathani iria ihingĩtwo nĩ ndaimono. Theria njĩra ciothe Ngai wa igũrũ iria Ngai kĩgongona kĩama inyitanĩirwo moko nĩ ago na aragũri na Kalidei ona diviners. We mũthamaki wa thamaki, nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ wĩ mũhotani, nĩ njũĩ wĩ mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũkĩambĩrĩria tungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ ũyũ, Jehova Ngai kĩgongona kĩama ndĩ moko-inĩ maku. Hũthĩra ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire, hotithia ũrĩa nguga na ngwĩra andũ aku, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mũgambo ũrĩa ngwaria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũkareke njarie mũgambo wa gũthira, no reke njarie mũgambo wa gũtũũra. Ũtũũre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩera-inĩ rĩrĩ, matũ-inĩ ma andũ aku, tũnua-inĩ twa andũ aku, matũũre makwĩhokete na matũũre magwĩtigĩrĩte. Nĩ tondũ mũgambo waku ndũthiraga, ciugo ciaku itithiraga, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Twĩ harĩwe mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, nĩ tũkenagio nĩwe. Nĩ tũtugĩte na njĩra ya magegania, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twahoya security njegere imanaga na kũrĩ we, ũgitĩri na ũtorania nĩ ciaku, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtorania nĩguo waingĩrire naguo kwa Herode na kwa Pilato, ũgĩtoria thamaki wothe wa thĩ, ona ũgĩtoria thamaki wa Kaisari, no kiuga wĩra nĩ warĩka mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na twĩiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Nĩ tũrĩ na mahoya mũthenya wa Friday itũũra rĩa Kawangware, mũthenya ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani,
ruta wĩra hamwe na ithuĩ wĩgocithie ũhora andũ arĩa wendete na andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra na arĩa wehokeire wĩra ũyũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha arĩa Ngai kĩgongona kĩama makenagio nĩwe tũgĩtũngana mũthenya wa Friday mũthamaki wa thamaki tũhũthĩrie tungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku kiugo kĩrĩa tũkwaria reke twarie kiugo gĩa gũtũũra Ngai wakwa mwathani wakwa na arĩa megiritanagia na ithuĩ Jehova mũthamaki wa thamaki we ũtũũraga muoyo na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru othe me moko-inĩ maku wĩgocithie ũrĩa ũkwenda kwĩgocithia na wĩonanie ũrĩa ũkwenda kwĩonania nĩ tondũ wĩtagwo mũtheru nĩ tondũ wĩtagwo hinya na wĩtagwo torania na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Now
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai witũ, na gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ gĩatinda igũrũ rĩaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai, mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũkĩnyitanĩra nawe ũrĩ o harĩa ũrĩ, harĩa wamũrĩirwo gũkorwo ũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũiguĩte nyĩmbo na rĩu twarigĩrĩria naruo nĩ rwa Monica Kuria, na Ngai witũ amũrathime mũno na amũtoranĩrie o harĩa mũrĩ, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa Ngai witũ arateithirie tũkorwo twĩ naguo mũthenya wa ira. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũcangĩire hanene, na nĩ harĩ handũ andũ manjĩrire nĩ wega manyite wega ũhoro wa taito cia marĩtwa, na ũhoro wa marĩtwa nĩ ũmakĩtie andũ. Na nĩ ndĩraririe na ndĩroiga kana hihi ũndũ ũcio nĩ kũmakia ũramakirie andũ nĩ tondũ wa taito iria twĩheaga. Ndĩraririe ũhoro wa Honorable Right Reverend, Honorable Right Pastor, Left sijui what, marĩtwa macio andũ meĩtaga. Na ũndũ ũcio nĩ ũthitũrire andũ mũno, tondũ ndĩmwĩrire Right nĩ guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Kiugo kĩu Saitani agĩkĩhũthĩra agĩkĩdonate thĩ, agĩkĩnengera na kĩgongona-inĩ, atungatĩri mahanage. Ndĩroiga ũguo ngũcokera rĩngĩ ite ngũrorete, tiga ũguo muga ndĩroraga kamera. Mwathani arogocwo. Taito ĩyo ĩkĩrekererio kĩgongona-inĩ, na andũ othe magĩtuĩka kwĩta light. No ririkana guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai ũrĩa ũikarĩte ho nĩ Jesu Kristo, na tũtingĩiganana nake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ hũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno nĩ atungatĩri na ngagĩkena, na makanjĩra onao marora ũndũ ũcio nĩ maronire nĩguo na matirecirĩtie. Na no wega tondũ nĩ taito cia thĩ, na nĩ igĩkenagia thĩ. Taito cia thĩ nĩ ikenagia thĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa thĩ kũheana taito. Na ndĩragwĩta ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Petro, erire thigari, niĩ mũtikanyambe ta Mwathani, nyambai nyinamĩtie mũtwe, tondũ ihinda rĩake rĩa gũkua rĩarĩ ikinyu. No Ngai witũ no mwĩhokeku, tondũ kuonanirie mbeũ ya kũnyiha na kwaga gwĩtũgĩria thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Petro. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ tondũ maũndũ no maingĩ marĩa Roho wa Ngai egũtũthomithia, na maũndũ no maingĩ na mangĩ ũmenye thĩinĩ wamo no mekũgĩa na ngarari, tondũ nawe ndũngĩtĩkĩra gũtunywo taito yaku oro ũguo ũigue nĩ ũkũmĩiga thĩ. Na ndĩrakwĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkũrũ, ũguo nĩ ta kĩrĩa kĩaragio ũhoro wakĩo nĩ mũrũire witũ Paũlũ arĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Athens, na nĩ itũũra rĩarĩ iritũ mũno, na kũrĩ ũrĩa rĩamenyerete, na kũrĩ ũrĩa rĩoĩ, na kũrĩ ũrĩa rĩatuĩte. Bwana asifiwe sana. No nĩ wega nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai, tondũ maũndũ maingĩ marĩa mahithe nĩ aguũragia, na ndirĩ na mbara nawe. We wĩĩte marĩtwa marĩa mothe ũkwenda kwĩĩta nĩ maku. Niĩ njĩtagwo Gĩthirĩ wa Nding'ũri, na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ngai agacoka akahe platform ĩno ya Theophilus TV Mũrata wa Ngai, na nĩ niĩ ndĩkĩrĩ ho ndagĩka-inĩ ĩno. Ũguo we ũrathikĩrĩria nĩ niĩ ũgũthikĩrĩria. Wa kũnyita nyite, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia akararie. Mwathani arogocwo. Thũ ndikĩonete mũndũ wa gũgĩkararia. Andũ aingĩ nĩ atiki. Ona rĩrĩa ũkona gwĩ thayũ rĩ, ũkeyũria kĩũria. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwendaga ngarari nĩgetha andũ makorania ciũria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha.
no tũrathiĩ na mbere na gũcugurikĩra mĩtambo itũ, na ndirendaga kwambĩrĩria ũrutani wa ibuku rĩa kũguũrĩrio tũtarĩ na hĩndĩ, tũtathiĩte matũũra-inĩ marĩa tũgũthiĩ, tondũ kwĩna ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie na kwĩna ũrĩa Ngai witũ anguũrĩirie. Mwathani arogocwo. Na kwĩna ũrĩa Ngai witũ athugundĩire gwĩka. Ũguo rĩ, mũndũ o wothe nĩ wega tũgĩe na mahoya nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ, na nĩ wega tũgĩe na kwĩnyihia mũno mbere ya Ngai, nĩgetha maũndũ maya makĩhũthahũthe na njĩra ici ikĩhingũke narua, na ndĩretĩkia maũndũ mothe nĩ megũka wega. Na tũtiĩtigithĩria, nĩ kũrĩ mũtumia ũmwe ũnjĩrire we arona tarĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩrarũo narĩo. Ndĩramwĩra ti hĩndĩ rĩarutia kũrũo narĩo. Ũguo ndakamake. Na gũtirĩ kiugo kĩa Ngai gĩtarũagwo nakĩo, gũtirĩ wĩtĩkio umanĩte na kũrĩ Ngai ũtarũagwo naguo. No ithuĩ mwena witũ gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna, nĩ gweterera twetereire, na maũndũ mothe no megũgĩthiĩ wega. Ũguo ona andũ anyu arĩa maroria merei makirĩrĩrie na meterere, ihinda no rĩgũkinya, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega na manene. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10. Akorinitho wa mbere 10, na ngwambĩrĩria kamũraini ka mbere, na ngwenda tũthome nawe na tũtwarane nawe tũigue ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, ti ũrĩa niĩ harĩrĩirie. Ndanaharĩrĩria maingĩ magathata, no Roho wa Ngai angĩharĩrĩria ũndũ na wĩrekererie Roho Mũtheru wa Ngai kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũndũ ũcio nĩ ũhũthaga. Mwathani aroneneha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ndiwe kana nĩ wakinya thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10. Tukĩguũrĩrio thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10 rĩ, tareke tũheo rwĩmbo mũhihinyi, nĩgetha ũkorwo waguũria wega na waikarĩra gĩtĩ wega na wamenya namba cia hau kĩanda nĩ cigana. Akorinitho wa mbere 10, 1 Corinthians chapter number 10 verse 1. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondekete,
wa kanitha waku na ndungata ciaku ukimunyita na guoko gwaku ukimutura ukimuhihinya gitwa Paulo. Ngai we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũ mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno, wi muhihinyi, Mwathani arogocwo. Na Ngai uyu wahihinya mundu arutaga thabibu muthemba uria mwega, juice iria njega. Ngai akurathime muno Reverend Lecho. Ni wega ni tondu wa ihinda riri Ngai anjitikiria na agwitikiria, na ni guthurwo uthuritwo no kamurwo ni Ngai, nigetha ukorwo wiho utungata-ini uyu wa mahoya ma hwaini. Ta wiyurie niki gitumite Ngai agwitikirie na kwihokere, ukorwo wi murata umwe wa Ngai, na ukorwo wi metha-ini ino ya kigongona gia Theophilus TV. Ngai witu aroguteithia muno. Andu aria othe tuli nao mari thiini wa mabũrũri ma nanja, na aria tuli nao mari thiini wa bũrũri wa Kenya, athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, o harĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai witu. Mwathani arogocwo muno. Thayo na gĩkeno iheanagwo nĩ Ngai, no torania ũheanagwo nĩ Ngai. Wĩhokeku wa maũndũ ũheanagwo nĩ Ngai. Nĩngenete nĩ inyuĩ nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũrĩ kĩrathimo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, na mũgakorwo mũrĩ ũteithio mũnene, na tũgakorwo nĩ tuonete hinya no tugi wa Ngai, no torania wa Ngai ũkonekana wĩra-inĩ ũrĩa ũrĩ wake. Mwathani arogocwo. We ũkoretwo wĩ gĩtugĩ kĩa mahoya, Ngai akũrathime. We ũrũgamĩte na wĩra ũyũ na indo ciaku, Ngai akũrathime. We ũkoretwo ũrĩ mũndũ wa gũtũnyitĩra na mahoya gũtũrũnga, Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Magongona mothe ũrutĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na nĩ kĩgongona kĩmenyerere nĩ riri wa igũrũ, ũguo ti gũtĩotete, nĩ umithio ũkuona kuma rũciano-inĩ rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Na matunda maya no ũkũrĩa na no ũkũgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte.
nĩ mũhandĩte indo cianyu, nĩ mũrutĩte indo cianyu, nĩ mũrutĩte sacrifice cianyu. Ngai witũ amũrathime tu na amũtoranĩrie na mũigue mũiganĩire, na o harĩa mũndũ arĩ aigue mũrathimĩku hamwe na nyũmba yake, aigue mũrathimĩku hamwe na ciana ciake, nĩ tondũ wa mbeũ iria ciothe mũhandĩte cia kũruta wĩra wa Ngai. Nĩ njũĩ mwana handa mahiga-inĩ gũkaga kũgĩa na kĩndũ, mwana erutanĩria ũtukũ na mũthenya mũkahanda mĩigua-inĩ gũkaga kũgĩa na kĩndũ, mũkerutanĩria mũno mũkahanda rũnyanjara-inĩ mbara ĩkoima, ruo rũkaingĩha. Mwathani arogocwo, na nĩ wĩrutanĩirie. Ngai ararũthĩrĩria ngoro ĩyo yaku, na nĩkĩo Ngai akwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo tũrĩ hamwe nawe thĩinĩ wa Theophilus TV. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũkinyĩte thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 10, na ndĩrenda kwambĩrĩria njuge atĩrĩrĩ, amũrĩrĩ ariũ a ithe witũ, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa, ndĩrenda ũcoke meciria na hau thutha, itu rĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Matũraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa, ũguo gwĩ itu rĩakoragwo rĩamũrĩtwo rĩa gũtongoria andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ itu rĩakoragwo rĩthurĩtwo kũrĩa igũrũ matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩkerwo nawe nĩwe ũrĩikũrũkaga kũrĩa thĩ kwagĩa mbara rĩ, nĩwe ũrĩikũrũkaga ũgathiĩ ũkamatongoria rĩrĩa kwagĩa nduma na nĩmoimagara rĩ. Itu rĩrĩ nĩwe twehokera ũikũrũkage kũrĩa thĩ gũthiĩ gũtongoria andũ. Mwathani arogocwo, tondũ ngĩkĩona makiuga rĩrĩa rĩgithĩti rĩrĩa rĩhũthĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ũngĩona kiugo kĩa Ngai gĩkiuga rĩrĩa rĩ, githĩ ndũramenya nĩ kĩndũ kĩamũrĩtwo. Bwana asifiwe. Kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa Theophilus, ũguo nĩ kĩrĩkĩte. Kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa Theophilus Church, kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa Theophilus TV, kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩa The Moving Altar, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Theophilus Church na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, The Moving Altar. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ kĩgongona kĩrĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha. Ũguo rĩ, maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho, ndikwenda mwage kũmenya atĩ maithe maitũ arĩa a tene othe maikaraga mahumbĩirwo nĩ itu rĩrĩa, nĩrĩa mahumbagĩra mũthenya na ũtukũ. Na thĩinĩ wa itu rĩrĩ rĩ, nĩ gwakoragwo na security, na harĩ ũndũ ũngĩ njũĩ itu rĩrĩ rĩakoragwo naguo. Itu rĩrĩ nĩ rĩakoragwo na ũtheri, na ũtheri warĩo rĩ ndwamenyekaga kũrĩa umĩte. Ũngĩthoma maandĩko, andũ othe manatongorio nĩ itu. Rĩrĩa kwĩ nduma kana rĩrĩa kũrĩ ũtheri nĩ rĩakoragwo na ũtheri. Na nĩ itu nĩ ta kĩbii. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩndũ kĩhana ta kĩngĩhana nduma no ti nduma.